Ceceni ya Inoro TV. Scoliosis, ona nĩ ũngĩnjũria scoliosis nĩ kuga atĩa, hihi ta rĩngĩ no ngerie kũngĩca nini, tondũ nĩ ngĩikarĩte na ndagĩtarĩ Chege rĩu mĩaka 11 na ndingĩaga kaũndũ ingĩnyita, no tondũ ndikwenda gũtarĩria, tondũ harĩa Agĩkũyũ njigua makiuga atĩrĩrĩ, akorwo iruga rĩtiuma rĩaku, tiga gwĩtana. Ta rĩu ũnjĩte iruga njoke njĩre wangecire tũthiĩ na nĩ nĩ ũgwĩtĩte. So rĩu mũgĩkũyũ ugaga reke mwene aruge, tondũ nĩwe ũĩ andũ arĩa gwĩtĩte na arĩa gũtarĩte. So nani noguo ngwĩka, ngũreka ndagĩtarĩ atũrugĩre iruga rĩrĩ rĩa gũtũthomithia ũhoro wĩgemaine na scoliosis, tũhote ku understand nĩkĩ na kũmenya nĩkĩ, na ngwĩhoka wĩ mwega hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ndiũĩ kana ndakũgeithia mwĩroreri, geithĩka mũno makĩria. Nĩ ngwendete na kupenda and we honor you. Nĩ tũkoragwo tũkũhete gĩtĩo, tondũ ririkane we gũtwĩrorera gwaku na gũtwenda gwaku nĩkuo gũtũmaga tũkorwo twĩ haha, tondũ ona tũngĩũka twage mũndũ wa kũthomithia na kana mũndũ wa kwĩra kana gũtara, hihi ta rĩngĩ orona ithuĩ no tũkorwo tũkiuga tũtirĩ na customers, but rĩu nĩ tũmenyaga clients aitũ me hau, mũkoragwo na appointment ona nginyagia kwandĩkaga maũndũ marĩa tũmwĩraga. So scoliosis, ndagĩtarĩ, what is scoliosis? Yes. Rĩu scoliosis nĩ thĩna ũmwe ũrĩa ũnyitaga ciana mũno makĩria. Harĩ andũ 10 kana andũ 100 mena scoliosis, andũ 8 makoragwo me ciana. Mũno mũno nĩ tondũ mũrimũ ũyũ wĩtagwo scoliosis nĩ mũrimũ wa o ta S ũguo arauga, scoliosis S nĩ mũgongo gũkorwo nĩ wegonya ũkahana ta ndemwa ĩno tugaga S, na rĩngĩ no wĩgonye handũ ha S S ĩ yothe ũgekũnja ũkahana ta C. Ũcio nĩguo wĩtagwo scoliosis. Ũguo mũndũ arũgamĩte arorete gĩcicio, nũkona mũgongo wake nĩ ũinamĩte mwena ũmwe, ũkona kĩande kĩmwe gĩ thĩ wa kĩrĩa kĩngĩ, kana mahĩndĩ maya ma njohero ũkona rĩmwe rĩrĩ igũrũ wa rĩrĩa rĩngĩ. Kũgonyoka kwa mũgongo ũguo nĩguo wĩtagwo scoliosis. Scoliosis. No nyende tũteithũrane mĩrimũ ĩrĩ ya mĩgongo ya kũgonyoka, ũmwe wĩtagwo scoliosis na ũrĩa ũngĩ wĩtagwo kyphosis. Kyphosis. Ĩni. Kyphosis nĩ harĩa mũgongo ũgonyokaga na mbere, kana mũndũ akahana tarĩ gũkunga arakunga na mbere. Ĩ lordosis nĩ ũrĩkũ? Lordosis nĩ mũgongo o kũgonyoka ũrĩa ũkoragwo ũgonyokete o kawaida, no ũgakorwo rĩngĩ lordosis ĩngĩgĩthiĩ na mbere mũno kana ĩgakorwo nĩ yakĩra ũrĩa yagĩrĩire. Tondũ mũgongo nĩ ũkoragwo na curves kana curvatures ũrĩa wagĩrĩirwo gũkorwo ũgonyokete. No angĩkorwo nĩ wagonyoka makĩria ũhoro-inĩ wa harĩa lamba kana haha ngingo-inĩ, tondũ thĩinĩ wa mũgongo ngoro haha lamba mũgongo wa kĩanda na mũgongo wa rũgongo haha ngingo-inĩ nĩ gwĩtagwo cervical, mĩena ĩyo ĩrĩ ya mũgongo ĩyo nĩyo yagĩrĩirwo gũkorwo na lordosis, kũgonyoka hanini ũguo. Naguo mũgongo wa thoracic spine, mũgongo wa thoracic spine nĩ ũkoragwo ũrigicĩirie gĩthũri, na hau nĩho hena mahũri na ngoro ĩrĩ o hau thĩiniĩ. Mũgongo ũcio kana spine ĩyo rĩ, ĩkoragwo ĩkũnjĩte ũguo mbere, ĩyo nĩyo ĩtagwo angĩkorwo ti lordosis nĩ kyphosis. Kyphosis, no wamĩruta. Rĩu ũguo scoliosis nĩ kũgonyoka mwena wa ũrĩo kana mwena wa ũmotho, ũguo ũkarora kĩande kĩmwe kĩ igũrũ wa kĩrĩa kĩngĩ, kana kana ona warora mũndũ rĩ, magũrũ nĩ araya kũgũrũ kũmwe igũrũ nĩgetha ahote gwĩka atĩa, ahote kũiganania hip joints. Ũgĩtarĩria harĩ mũtumia ndĩrona njũĩ, fine, nĩ akoragwo classified thĩinĩ wa disability, but thĩna wake ona ndũkoragwo kũndũ kwĩrĩ gũtatũ. It's only o ũguo ũrauga kahana ta ti gũku, but mwena ũyũ akahana ta imbĩrĩire haha kĩande-inĩ, then haha hip-inĩ still hakoka kaũndũ, arabu rĩu kũgũrũ kũmwe rĩ akaha gũtumĩrwo kũnene tondũ nĩ mũkuhĩ mwena ũmwe. Exactly. One hau mbui nĩ wereza wega mũno, nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ena scoliosis na mũgongo wagonyoka mwena ũmwe, o ta ũrĩa tũkuona mbica twĩ nacio haha, mũgongo nĩ wonekaga mwena ũmwe ũgakoneka gĩciri. Gĩciri githĩ ndwakĩmenya gĩkĩ kĩa na haha thutha? Gĩciri kĩa mwena ũmwe rĩ gĩkoneka ta gĩ kĩnene gũkĩra kĩrĩa kĩngĩ. No ti atĩ nĩ kĩnene, nĩ ndĩrona mbica ta ĩno. Ũguo gĩciri kĩrĩa kĩa mwena wa ũrĩo rĩ gĩkoneka ta kĩ igũrũ, no gĩciri gĩtirĩ na thĩna. No nĩ tondũ mũgongo nĩ wĩhacĩte rĩ, mũndũ ũcio akonekana ta gĩciri kĩrĩ igũrũ wa kĩrĩa kĩngĩ. Ũguo rĩ, nĩgetha ahote Kũ balance mwĩrĩ wake, tondũ Ngai atũmbĩte Na no ũthiĩ ndagĩtarĩ, feel nĩ free. Ngatho, tondũ ũrĩa Ngai atũmbĩte rĩ, atũmbĩte mũnyiginyigi ũgakorwo ũkĩoya kĩongo kĩa ũritũ wa kĩongo rĩ, ũgaikũrũka wĩ straight kuma kĩongo, ũgereire haha ngingo-inĩ, ũgereire haha mũgongo-inĩ, nginya haha mahĩndĩ ma hip joint gatagatĩ. 50% ya ũritũ ũkorwo mwena wa right na 50% ya mwena ũcio ya ũritũ ũkorwo wĩ mwena wa left. Tarĩu mbica ĩrĩa ĩrũmĩrĩire rĩ, nĩ ĩgũtuonia ũrĩa ũritũ wagĩrĩirwo kana ũrĩa mũgongo ũrĩa wa kawaida, ĩ mũgongo ũtarĩ na thĩna wa scoliosis. Rĩu nĩguo mũgongo nĩ straight. Ũguo nĩguo wambui ũrĩa tũkugaga ũritũ wa mũtwe rĩ, wagĩrĩirwo kuma haha, wauma haha ũgerere gatagatĩ, kuma thĩ nginya harĩa igũrũ, ũkagera gatagatĩ wa Equilibrium. mahĩndĩ. Equilibrium. Exactly. Ũguo equilibrium rĩ, it is at the center of the hip joint. Ũguo rĩu mũndũ ũyũ wĩna scoliosis rĩ, ĩndũ ũkuona rĩu ũritũ ũyũ wa kĩongo rĩ, haha nĩ woka waumĩra nja, ũgoka ũgaikũrũkĩra haha, na angĩgeria nĩgetha kũũcokia ho rĩ, no kũgũrũ kũmwe gwĩkire atĩa? Kwoire Kwĩyoire igũrũ. Na igũrũ nĩgetha ahote Agĩe kũ balance. Balance equilibrium ya spine. Ũguo ũcio nĩguo wĩtagwo scoliosis. Scoliosis. Ĩni. Good. Na rĩu mbica ĩrĩa ĩrũmĩrĩire rĩ, nĩgetha tũthiĩ na mbere gũtarĩria wega, nĩgetha mwĩroreri witũ ahote kũnyita wega. Ũguo tũkugaga ũhoro wa equilibrium kana ũhoro wa mũgongo waku gũkorwo wĩ straight, nona ũcio ũcio nĩguo ũrĩa wĩ normal. No thĩinĩ wa scoliosis kana mũgongo kwĩgonya rĩ, no wĩgonye haha mũgongo ũyũ twĩtaga thoracic spine kana haha gĩthũri-inĩ, na no wĩgonye haha gĩthũri-inĩ na nginya haha lumbar spine, haha gũka mahĩndĩ maya makorwo me haha hakuhĩ na higo, na no ũkorwo hihi wĩ harĩa kĩanda, na no ũkorwo wĩ harĩa kĩanda, harĩa rũgongo, na haha kĩanda na hau gatagatĩ. Oh, ũcio. Ũyũ rĩu nĩguo tugaga nĩ double curve. Ũguo mũgongo ũcio nĩ ũgonyokete, ũkagonyoka ũgatuĩka S, hakuhĩ ĩrenda kũnyitana S igĩrĩ. Ũcio nĩguo thĩna ũrĩa wĩtagwo wa scoliosis. scoliosis. Tũkaume ndagĩtarĩ. Reke tũthome. So ĩyo nomo ĩ sawa. Ĩyo nomo ĩ sawa. Equilibrium kana ũrĩa cũcũ na guka tũngĩrwo gatagatĩ. Ribaga cũcũ na guka, andũ aingĩ nĩ manjũragia, wambu ithuĩ kotarikana tũrerora wĩragwo cũcũ na guka, no nĩ mũrerora inyuothe, but tũgeragia nĩ tondũ wa kũririkana rĩrĩ cũcũ na guka gĩthũngũ kĩingĩ gĩkĩ na rĩmwe mami na baba na tata na mama no maremwo, no kuma rika rĩakwa gũthiĩ na igũrũ, ona tũngĩaga kũnyita biũ, but at least twĩna hint. Nĩkĩo twendaga kũrũngĩrĩria gĩkũyũ nĩgetha andũ aya aitũ manyite. So ũcio mũgongo nĩ ũrũngĩrĩirie cũcũ na kana hihi ta rĩngĩ mũndũ ũrĩa tũngĩkorwo tũtirĩ hamwe wĩ gatagatĩ-inĩ wega. Ũcio nĩ normal. So woka thoracic effect cia mũndũ ũcio ĩ, ona gũtuĩka you're very flexible, nĩ nyonaga tũkĩthomithania nawe, so effect ciake cia kũinama, kũinama atĩa, ĩkũhana Rĩu atĩa? Mũndũ ũyũ rĩ, ũyũ wĩna scoliosis kana mũgongo ũgonyokete haha gĩthũri-inĩ rĩ, kana na haha gĩciri-inĩ rĩ, ainamĩrĩra rĩ, no iguku rĩcomokaga mwena ũmwe. One rĩu warora mbica ĩno rĩ, wona mũndũ ainamĩrĩra rĩ, githĩ ũkuona iguku rĩgacomoka, rĩgacomoka mwena ũmwe. Ũguo mũndũ akoneka mũgongo nĩ weka atĩa? Nĩ wehaca. Rĩu nĩ wehaca mwena ũmwe, na ona inamĩrĩire ũguo. Na test ĩmwe twĩkaga nĩgetha tũrore kana mwana kana mũndũ ena thĩna ũyũ wa scoliosis nĩ kũinamĩrĩra mbere. Wona inamĩrĩra mbere rĩ, mwena ũrĩa mũgongo ũgonyokete rĩ, gĩciri kĩyoyaga mwena ũcio. Ĩyo nĩyo twĩtaga Adams test. He kana kamwe gũka gũtũcerera mũciĩ na ngwĩciria ndĩkonete rĩu ũguo tondũ nĩ wathomithia rĩ. Rĩu nĩ maũndũ mamwe mũgĩkũyũ twĩragwo nĩtũbundithĩtio adabu cia kuona kawathe ka mũndũ ũgakira, but I think nĩ koguo rĩrĩa ũrĩkorwo na nafasi ũhetwo nĩ sponsors kana andũ arĩa mamũsupportaga, rĩmwe mũgeka maũndũ free, no nyende ndĩkarehe ũgathondeke. Nĩguo. Acio nĩ mathondekaga biũ na tũkarũngĩrĩra, na no tũgũkĩaria ũhoro wa ũrĩa tũthondekaga. Is it 207 born 207? Mwana ũcio na mĩaka igana? 207 nĩ 19, eh? 19. 19 years. But ũngĩkaigana mwana wa mĩaka te tano rĩ, konekanaga tarĩ ka 7 years, 8, 9, eh? And then ũgakora self esteem ya mwana ũcio is very wanting, self esteem, eh? Koguo nĩ kamũndũ nginya wĩ nĩ kairĩtu nginya wĩtigagĩra kũhĩtĩria because ona rĩu agacoka rĩu nĩ tondũ wa ũguo rĩ, tondũ wa airĩtu arĩa angĩ kana andũ angĩ rĩ, rĩu ndendaga kũ associate na andũ acio nene. Nĩ ciana nĩ harmless, rĩu ũmũkoraga ngurubu-inĩ ya ciana to gũtirĩ mwana ũrĩmugĩra mwĩranie, yeah. Yeah, na nĩ na na point point nĩ waruta point njega mũno ya kĩndũ gĩtagwo stigma. Nĩ tondũ ciana ici rĩrĩa kana andũ aya rĩrĩa mena mũrimũ thĩna ũyũ wa scoliosis rĩ, wa mbere nĩ harĩ kĩndũ gĩtagwo growth. Ũguo spinal cord yake kana spine yake rĩ, ndĩraihaga, nĩ agaga kũraiha ta ũrĩa mũndũ ũrĩa ũngĩ angĩraiha. Na thĩinĩ wa mũraihĩre wa mũndũ rĩ, mũndũ nĩ araihaga ihĩndĩ rĩa mũthirimo rĩrĩa rĩtagwo tibia, ũkaraiha ihĩndĩ rĩa kĩero nĩrĩo rĩtagwo femur, na ũgacoka ũkaraiha spine. Ũguo spine nayo nĩ ĩraihaga. Ũguo na ici mahĩndĩ maya ma spine nĩ makoragwo na growth plate, na no makũraga na no maraihaga. Ũguo ũrĩa mwana ũyũ arathiĩ akũrĩte rĩ, mũgongo wake onaguo no ũrathiĩ wĩkĩte atĩa? Ũkũrĩte. Ũraihĩte. Ũguo mwana ũcio rĩ, no onekanĩte na kĩndũ gĩtagwo stunted growth, nĩ tondũ mũnyiginyigi wake ndũraraiha ta wa twana tũrĩa tũngĩ. Ũguo generally mwana wĩna scoliosis nĩ egũkorwo e mũkuhĩ gũkĩra ũraihu ũrĩa angĩgakorwo enaguo. Ũgakorwo angĩgakorwo hihi ena fiti wa fiti 6 ũguo taniĩ, akorwo ena scoliosis nĩ ũgũkorwo wĩkĩte atĩa? Exactly. Thengia no takana kana kau rĩ, oh my God, you know, sometimes rĩmwe mwathani no akũgegie. So ũkoraga rĩrĩ kĩndute kĩratũ, ona gũtuĩka haha ndiũĩ kana nĩ ndatwara Wangeci marathoni. So ũkoraga handũ ha gũkinya ũguo, nona? So ũkoraga rĩu karakinya haha, hetagwo atĩa haha? Hau hetagwo rĩrĩ a plantar aspect ya the foot. Yes. Good. So rĩu ũkoraga rĩrĩ kana kau kũgeria gwĩ support, tondũ ndaroraga nĩ mwena wako left kĩrĩa ĩ, rĩu kathiaga ũũ. Gakinyaga na mwena. Gathiaga na gakinyaga na haha. Na mwena wa ikinya wa na nja. Yes. Then kũgũrũ gũkũ kũngĩ rĩ, kĩndute tu cierĩ, gũgakorwo kwĩ affected, it's a flat foot. Rĩu gatirĩ curve ĩno, nona? No nona rĩu ngĩrakora maũndũ macio mothe ndingĩkĩra, rĩu nĩ kũ observe tu gaikarĩte thĩ. Rĩu so gakinyaga na mwena ũrĩkũ? So rĩu ona kĩratũ ona ekĩra rĩ, ona ũngĩmũhe kĩratũ kĩerũ thaa ici, the next minute no gĩgũkorwo nĩ kĩagonyoka because ndiũĩ kana nda describe. Nĩ wa describe wega, na nĩ tondũ wa rĩrĩ, hĩndĩ ĩno tugire o ũrĩa tugire mwana ũyũ nĩ kana mũndũ nĩ arageria weight kana balance ya gwetha equilibrium ya mũgongo. Ũguo rĩ, wa mbere tondũ mũgongo nĩ mũgonyoku rĩ, na ndĩtue hihi ta mũndũ wĩna scoliosis That's rĩ, okay. mũgongo nĩ mũgonyoku ũguo. Ũguo nona kũgũrũ gũkũ rĩ nĩ kweyoya, nakuo gũkũ nĩ kũrageria kũraihia. Ũguo rĩ, nĩgetha ngĩgeria kũ balance mũgongo rĩ, nĩ ũgũkora he maũndũ maigana ũna mangĩtuĩka affected. Na ũndũ ũmwe ũtuĩkaga affected, ũngĩtuĩka affected nĩ gĩthũri. Gĩthũri volume ĩrĩa yũmbĩtwo nĩgetha ĩkorwo na mahũri rĩ, nĩyo ĩtagwo thoracic volume. Angĩkorwo thoracic, angĩkorwo mũndũ ena scoliosis, volume ĩyo ya gĩthũri nĩ yeka atĩa? Wa mbere nĩ yanyiha. Ũguo na kĩndũ kĩmwe, andũ arĩa mena severe scoliosis, na nĩtũgũcoka tuone mĩthemba na types kana grades cia scoliosis, nĩ ũkoraga andũ acio mena thĩna wa kũhihia. Arabu gatũraga na homa kana kau. Ĩĩ, no akorwo na homa na thĩna wa kũremwo nĩ kũhihia na pneumonia maita maingĩ, nĩ tondũ volume ya gĩthũri yake rĩ nĩ nyihu, nĩ tondũ wa mũgonyokere wa mũnyiginyigi, especially mwena ũyũ wa thoracic spine. Ũguo ũcio nĩ ũndũ ũmwe. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ rĩrĩ, haha hip joint, nĩ tondũ nĩ arageria kũ balance rĩ, ũguo hip joint ĩkoragwo ĩ tilted, kana rĩu ihĩndĩ rĩrĩ rĩa kĩero rĩa haha njohero-inĩ rĩagĩrĩirwo gũkorwo rĩ flat. Rĩagĩrĩirwo gũkorwo rĩ flat ũguo, no nĩ tondũ wa mũgongo nĩ ũgonyete rĩ, ũguo rĩkoragwo rĩikarĩte atĩa? Rĩinamĩte mwena ũmwe. Ũguo nĩ tondũ wa ũndũ ũcio rĩ, andũ aya no makorwo makĩdevelop thĩna wa hip joint, ona rĩngĩ hihi makagĩa thĩna wa osteoarthritis ya hip joint na ikinya, nĩ tondũ rĩu nĩ gũkoneka kũgũrũ ta gwĩ gũkuhĩ, no in the essence kũgũrũ ti gũkuhĩ, no kũgeria arageria kũ adapt posture ĩyo. And then he kaũndũ notice na gũtuĩka tũgũkũ address twacokereria. Hey, and sorry tondũ ndigũkĩũĩ nĩ ũhoro ũcio nĩ kũhutia kana kau na ndirenda gũka then ũkoraga rĩrĩ he hĩndĩ kagonyoka, ndiũĩ kana nĩ kũhigũka. Rĩu mamu wao he ka technique aranire agacokanagia ihĩndĩ haha kĩanda kana haha ũkĩ iru-inĩ. So I don't know kana bado nĩ effect cia ũhoro ũcio kana nĩ ũrĩkũ. Koguo nĩ tũgũcokereria tũkĩrora scoliosis thĩna mahinda rĩngĩ wanona andũ ta acio, na hihi rĩngĩ magekĩrwo thĩinĩ wa group ya andũ mena mawathe matiganĩte, ona ta acio tũtarĩirio CV, ũgakora mũndũ nĩ ainamire. Ona gũtuĩka ndirenda gũthiĩ mbere ya Dr. Shegereke, nĩ egũtũtarĩria gĩcunjĩ gĩa kerĩ na gĩa gatatũ. Tũcokererie kĩũria wĩna kĩo 22488, ndũgathiĩ hanene. Turkey is not one place, and that's the best part. You start in Istanbul. The markets, the energy, the history. It's all happening at once. Then Cappadocia, those landscapes you've only seen in photos, hot air balloons, wide open views. And then Antalya, a completely different vibe. Coastline, slower days, just enjoying it. Explore Istanbul, Cappadocia and Antalya in 9 days from $2,700 per person. If you're going to do a trip like this, make it count. Call 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Nani agũthambirie nguo ciaku nĩkĩ? Atĩ? Nĩkĩ kĩũru nawe? Rĩu ũyũ akĩrugwo wĩra wa rani nĩguo wĩra ũrĩa andĩkĩirwo. Nĩkĩ hĩndĩ kwaga gũtaũkwo nĩ watho ti gĩtũmi kĩiganu gĩa kũhĩtia. Mwana ndarĩ consent. Consent yake ĩkoragwo na mũciari. Angĩkorwo nĩ wahikire kũndũ ciana ticio ona korwo nduokĩte na ciana na wokire ũgĩikara okuo na nĩ wahikire. Na nĩgetha we ũtige gũka kũrĩa tũrĩ ithuĩ tũke hau haku nja hakuhĩ nawe tũgũthomithie watho oro ũndũ ũmwe ũtaũkwo nĩ ihoto ciaku. Thĩinĩ wa Succession Act yugaga mũndũ wa mbere wa kũgaya indo cia mũndũ ũkuĩte nĩ mũndũ ũretwo kĩ spouse. Kĩũria kĩrĩa wĩnakĩo ũkoria kwa mũhiano kwigwe ri na nĩ njigĩte savings yakwa kũu rĩ savings yakwa ngacirikava atĩa. Mũndũ angĩkorwo nĩ anyitwo na nĩ ohwo mũndũ no ahanyũke igoti-inĩ gũthiĩ kũ file divorce. Ithuĩ na ithuĩ na mawakiri marĩa tũrĩ namo gũkũ tũgagũcokeria ũgataũkwo nĩ watho oro ũndũ ũmwe na kĩhoto gĩaku. Every year menya kana sacco ĩyo nĩ ya renew license. Wĩna ground enough ya kũmũtiga angĩkorwo nĩ ohwo. Thĩinĩ wa tabarĩra ya Menya Kĩhoto Gĩaku na niĩ Kĩhara wa Mwangi, njamba ya watho na kĩhoto. Gĩcunjĩ gĩa kerĩ gĩkĩ, welcome back. Tũracokereria na twĩna Dr. Chege Mwangi, orthopedic surgeon kana specialist wa kũrigita na gũthĩnja mahĩndĩ. So hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ tũraria scoliosis. Atĩra scoliosis nĩ kwĩhaca mwena ũmwe wa mũgongo, either mwena wa right kana wa left, mũndũ ũcio akahana ta inama. Na atwĩra gatagatĩ ka arwaru 18 megũkorwo marĩ twana. Yes. Ndahitia andũ marĩ twana kana age group ĩno ya teenage. Teenage, yes. Good. Or teenagers. Yongerere hau. Asanti. Rĩu ĩ ngũkũheaga ũrĩa rĩmwe kahingũkaga joint rĩmwe kaumana na kĩ rĩu itakĩũĩ kana nĩ effects. Rĩu nĩ gakoragwo gakĩnegena mũno hĩndĩ ciothe, nĩ karaturwo nĩ mahĩndĩ nĩ nakũ. Kĩũria kĩu nĩ kĩega nĩ tondũ nĩ kĩratũtongoria gũthiĩ kũmenya rĩrĩ mĩthemba ya scoliosis. Nĩ tondũ nĩ harĩ mũthemba ũmwe wa scoliosis. Okay, mũthemba ũmwe wa scoliosis ũrĩa mũnene kana andũ aingĩ nĩ ũrĩa wĩtagwo idiopathic. Idiopathic nĩ kuga ta ũrĩa mũtiũĩ gĩtũmi. Twanauga hĩndĩ mahinda maingĩ nĩ wega tondũ nĩ ũraririkana tũtiramenya gĩtũmi. Na ĩyo nĩyo ĩkoragwo ĩ group ĩrĩa nene nĩ affectaga teenagers. Mahinda marĩa teenagers kana kuma mĩaka tuge 10 gũka nginya 16 andũ arĩa marakũra rapidly kana arĩa marakũra na ihenya hĩndĩ ĩyo nĩ gũkorwo na growth spurt kana mahĩndĩ rĩa ihinda rĩa mahĩndĩ na muscles kũraiha mũno. Group ĩyo nĩyo ĩnyitagwo mũno. Na harĩ ĩyo group ya idiopathic nĩyo nĩyo tugaga kũrĩ juvenile. Juvenile nĩ twana, nĩ kũrĩ adolescent. Adolescent kĩndũ akĩmenya nĩ mĩaka ĩrĩkũ ya kuma 12 gũthiĩ nginya 16 hau ũguo 18 ya 18. Rĩu ĩyo nĩyo idiopathic scoliosis. Group ĩyo ĩngĩ rĩ kana mũthemba ũcio ũngĩ wa scoliosis nĩ ũrĩa ĩtagwo congenital scoliosis. Congenital o ta ũrĩa kiugo kĩu kĩauga nĩ gũciarwo, mũrimũ wa gũciarwo naguo. Hĩndĩ ĩrĩa mahĩndĩ marethondeka thĩinĩ wa mwana rĩ atanaciarwo rĩ mahĩndĩ nginya ma mũgongo no mathiaga magĩthondekaga na methondekaga nuthu ya ihĩndĩ mwena ũmwe na nuthu ya ihĩndĩ mwena ũmwe magoka magacemania hau gatagatĩ. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa mwana aciarwo ena thĩna wa ihĩndĩ rĩmwe kwaga gwĩthondeka ũrĩa kwagĩrĩire rĩgethondeka rĩhana ta handũ harĩ korwo rĩhana block ta rĩu nĩgetha mũgongo ũkorwo wĩigananĩte, rĩgethondeka rĩhana ta V. Ĩyo nĩ ĩtagwo congenital scoliosis. Ũguo mwana agaciarwo rĩngĩ ndarĩ na ihĩndĩ rĩmwe, kana ihĩndĩ rĩgakorwo nĩ rĩthondekeka handũ harĩkorwo rĩ rĩigima, rĩgakorwo rĩhana ta V. Ĩyo nĩyo mwana akoragwo na thĩna ũcio wĩtagwo congenital scoliosis. Ĩyo ĩngĩ, na nĩyo ndĩreciria hihi mwana ũcio ũranjĩra rĩ, no ũkorwo hihi nĩyo rĩ, nĩyo ĩtagwo neuromuscular Neuromuscular. disorders, eh? Neuromuscular scoliosis. Ĩyo nĩ thĩna ũrĩa ũkaga nĩ tondũ wa mwana gũkorwo muscles ciake itirĩ na hinya wa kũigana. Na tuonaga mũno mũno kũrĩ ta ciana iria cikoragwo na thĩna wa cerebral palsy. Cerebral palsy ũguo nĩ kuga muscles ciake igakorwo itirĩ na hinya, na nĩ kuga no ũkorwo mwena ũmwe. Ta rĩu ta cerebral palsy nĩ mwana akagĩa thĩna hĩndĩ ĩrĩa araciarwo, hakiri ciake ikaga kwamũkĩra rĩera ũrĩa rĩiganu, hihi nĩ tondũ wa thĩna wa mũciari akĩheo mwana, kana mwana arĩkia kũciarwo rĩ, akorwo nĩ agĩire na gathĩna, rĩngĩ nĩ agĩire na jaundice, maitho gũtuĩka ma yellow, kana nĩ agĩire na infection, kana mũrimũ ta meningitis. Mathĩna macio makarehe hakiri ya mwana kwaga kũdevelop ũrĩa kwagĩrĩire nĩ tondũ wa kwaga rĩera ihinda rĩu. Ũguo rĩ, mũndũ agakorwo kana mwana ũcio agakorwo ena weakness ya mwena ũmwe. Nĩyo twĩtaga hemiplegic Oh, hemiplegic. cerebral palsy. Ũguo kĩndũ kĩu gĩgwĩtwo hemiplegic cerebral palsy no kĩrehe scoliosis. No scoliosis ĩyo yoka nĩ tondũ wa muscles kwaga hinya mwena ũmwe. Ũguo mwena ũrĩa muscles icio itarĩ na hinya rĩ, ũgakora mwana nĩ ehacĩte mwena ũrĩkũ. Na ũcio nĩguo mwana ũrĩa tuonaga akorwo nĩ ta ka joint gaka ka hip joint nĩ gacomokaga, na mũciari no aikarage hihi agĩgacokagia, kana o athiĩ kiriniki gagacokio. So kahĩndĩ kau ka joint ya kũgũrũ ama ya kĩro, mũciari nginya nĩ makoragwo mamacĩte atĩ agũgacokia na ũrĩa gacokagia ta ũrĩa gũkũheaga ũhoro wa mwana ũcio. Hena mũthemba ũngĩ, tondũ tũtarĩte yakinya oro hakuhĩ 6. Oh, okay. Nĩ harĩ mũthemba ũngĩ wa scoliosis, wĩtagwo degenerative scoliosis. Degenerative. Degenerative rĩu nĩ wa andũ arĩa akũrũ. Nĩ andũ arĩa akũrũ nĩ tondũ wa tũnyamũ tũtũ twĩtagwo tũ disc. Tũtũ tũkoragwo tũ separatĩte mũgongo. Tũkĩona tũ disc tũtũ. Hĩndĩ ĩrĩa o ũrĩa tũrathiĩ tũkũrĩte rĩ, nĩ tũniaraga maĩ na tũkanjia kũhũtha na tũkanjia kũmondeka, gwĩka atĩa, kũmondeka mwena ũmwe. Na twanjia kũmondeka mwena ũmwe rĩ, ũguo nĩ tũthiaga ona mũndũ akehaca mũgongo. Ũguo ehaca nĩ tondũ wa disc. Ũguo cingĩhaca cigana ũna rĩ, o nĩyo no ĩtũme mũgongo wa mũndũ mũkũrũ wĩhace. Nĩyo twĩtaga degenerative scoliosis. Scoliosis. Scoliosis ĩyo ĩngĩ rĩ, nĩ ĩrĩa yũkaga nĩ tondũ wa mathĩna ma spinal cord ĩyo yenyewe. Ta rĩu spinal cord ĩyo yenyewe, spinal cord ĩngĩkorwo ĩna maĩ thĩiniĩ, maĩ thĩiniĩ gwĩ thĩiniĩ wa spinal cord, ũguo nĩguo twĩtaga kĩ syringomyelia. Ũguo spinal cord ĩngĩkorwo ĩna maĩ thĩiniĩ, nayo ũndũ ũcio nĩ ũtũmaga onaguo spinal cord kana mũnyiginyigi wĩgonye, na ũguo ũkagĩa na thĩna wa scoliosis nĩ tondũ wa thĩna ũcio wa spinal cord guo wenyewe. Rĩu tũngĩmĩta Ũguo, ĩyo rĩ no ĩtwo bado no yũke harĩa ha neuromuscular, nĩ tondũ rĩu nĩ Neuromuscular. nervous, ĩtagwo nerve nĩ tondũ wa spinal cord. Ona no yũke hau wakenda wa neuromuscular disorders. Ĩni. Ũguo nĩyo mĩthemba ya scoliosis. Ĩni. Good. Rĩu nginyagia hau nĩ tondũ ndĩna ciũria nyingĩ. Tũcoke na thutha, tondũ twathiĩ harĩ types nĩ tondũ wa gũtarĩria, no nĩ ngwenda tũrore atĩrĩrĩ, no wĩ harĩa nĩ ndaigua wagwĩta itũmi itiganĩte. Ũnjĩre kana no tũciongerere. Number one, ndaigua wagwĩta ũhoro wĩgiĩ ta ĩno ya cerebral palsy, ĩno wamĩta hemiplegia. Hemiplegic CP. Then wagweta maybe ta rĩngĩ mwana agĩciarwo ndanona rĩera, kana agĩa tũmaũndũ twĩ hau ũguo. Haya, nĩ wagweta ũhoro wĩgiĩ ũkũrũ. Nĩ harĩ factor ĩngĩ ĩngĩ kana cause factor ya ũhoro ĩngĩ scoliosis? Factors ingĩ cia, na nĩ wa summarize wega, cia scoliosis nĩ gũkorwo wĩ mwana. Ĩyo nĩ risk factor ya gũkorwo atĩ nĩ ũrakũra na ihenya, mwĩrĩ waku nĩ ũrakũra na ihenya. Na nĩyo ngurubu ĩno nene ĩrĩa tugire ĩtagwo idiopathic scoliosis. Nĩyo ngurubu ĩyo. Idiopathic, Idiopathic scoliosis. Na nĩkĩo tũrauga wona hĩndĩ mwana akorwo na idiopathic scoliosis agĩkinya mĩaka 18, scoliosis ĩyo ndĩthiaga na mbere rĩngĩ. Ũguo harĩa ĩrakinyĩte, angĩkorwo mũgongo ũragonyekete degree 20 kana degree 30, wakinyia maturity, atĩ ũrĩa mahĩndĩ maku mategũkũra rĩngĩ, hau tugaga scoliosis ĩyo ndĩngĩthiĩ na mbere rĩngĩ, nĩ tondũ the growth spurt kana kũraiha kana kũneneha gwa mũndũ nĩkuo gũtũmaga scoliosis ĩthiĩ na mbere yongererekete. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa mũndũ anyita akinya kĩndũ kĩrĩa gĩtagwo skeletal maturity, skeletal maturity nĩ kuga mahĩndĩ maku nĩ meka atĩa, nĩ makinya na nĩ makũra, nĩ meka atĩa, nĩ magimara. Tuge rĩu mahĩndĩ maku nĩ magimara, matirakũra. Mahĩndĩ ma mũndũ matiga kũgimara kinya mĩaka igana? Mĩaka 18. Ũraihu waku rĩ ũrathondekwo nĩ mahĩndĩ na ligaments, na mostly nĩ mahĩndĩ. Ũguo ũraihu wa mahĩndĩ maku nĩguo ũra determine ũraihu waku. Nĩguo. Koguo nĩ ndona andũ arĩa araihu makĩria nĩ mahĩndĩ mao noguo me maraihu. Okay. So koguo hatirĩ itũmi ingĩ. Accidentals? Accident no ĩtũme mũndũ agĩe na scoliosis. Hihi mũndũ angĩkĩgĩa na angĩkorwo nĩ mwana na ihĩndĩ nĩ rĩagũthwo mwena ũmwe na growth yahĩtuĩka arrested mwena ũmwe wa ihĩndĩ, ũguo ĩgakorwo ihĩndĩ nĩ rĩrakũra mwena ũmwe na mwena ũngĩ rĩtirakũra. Ũndũ ũcio no contribute, but usually ĩyo nĩ a very rare situation, nĩ tondũ mwana kana mũndũ mũnini ciĩga iria ikoragwo irigicĩirie mahĩndĩ ma spine ya mwana nĩ structure ikoragwo ciĩna hinya mũingĩ mũno, kĩndũ gĩtagwo periosteum. Periosteum nĩ kĩrĩa gĩkoragwo gĩthiũrũrũkĩirie ihĩndĩ. Ũguo na maita maingĩ hĩndĩ ĩrĩa ciana ciagĩa na spinal cord kana ciagĩa na thĩna wa spinal cord injury, mũno mũno ti ihĩndĩ riunĩkaga, nĩ tondũ ihĩndĩ nĩ rĩmenyereirwo nĩ periosteum ĩyo. Ũguo kĩndũ kĩrĩa gĩkaga nĩ ligament cituĩkaga, na nĩyo twĩkaga twĩtaga thĩna wĩtagwo SCIWORA, spinal cord injury without radiological evidence. Ũguo mwana ũyũ nĩ tũrona ena injury, tũkona hiyo na magũrũ matirĩ na hinya na ndaraigua sensation, no twahũra mbica rĩ tũtirona handũ ihĩndĩ riunĩkĩte. Atwamĩte SCIWORA? SCIWORA. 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 Spinal cord injury without radiological evidence. Ĩno no mũhaka rĩu tũrĩmĩarĩrĩria nĩgetha nĩnyenda rĩmwe gũthoma tũndũ hangatica andũ natuo atĩ SCIWORA. SCIWORA. So andũ a polio, Dr. Chege, nĩ kũrĩ amwe wonaga still me wheelchair-inĩ, tondũ andũ aingĩ nyonete a scoliosis makoragwo wheelchair-inĩ. Ndĩrenda kũria atĩrĩrĩ, what leads to this? Na andũ a polio no tũma classify ho tondũ still no ũkoraga haya. Ũcoke ningĩ scoliosis rĩ, kĩrĩa kĩratũma kũhe wĩra mũingĩ ũmũthĩ Dr. Chege nĩ rĩrĩ, tuge nĩ wagĩa mwana nĩ agĩa na condition ĩyo uga either meningitis, he kaũndũ tu kamũkora kana gagũkũra wega kana whatever yamũkora yatũma agĩe na scoliosis. Ta rĩngĩ ũngĩaciarwo na spina bifida, mũciari mwerũ rĩ, especially twana twa mbere nĩ tũtũgiaga mũno aciari tondũ koragwo na experience ĩngĩ, makũhota kũ differentiate atĩa and any other differential diagnosis ya scoliosis? Yes. Oh, Wambui, harĩa ũgwetire harĩa ha polio, polio nĩ one of the neuromuscular disorders. Ũguo polio no ĩ affect kũgũrũ na ĩ magũrũ gũkorwo ũtarĩ na wĩna weakness ya mwena ũmwe ya wa kũgũrũ, na no ĩ affect bado, na nĩ tondũ wa muscle gũkorwo itarĩ na hinya rĩ, ũndũ ũcio no affect even the spine na ũgĩe na scoliosis ĩyo tũreta neuromuscular disorder. Differential diagnosis ĩngĩ Wambui na nĩ wa mĩgweta rĩ, nĩ wega, nĩyo ĩtagwo spinal bifida. Spinal bifida nĩ mũgongo ũkaga kwĩhumbĩra ũrĩa wagĩrĩirwo kwĩhumbĩra kana gũkunĩkwo ũrĩa wagĩrĩirwo gũkunĩka. Ũguo na harĩa mũgongo wake ndũgakora mwana ena kamũhuko keho, na no tũrore nginya tũkona nerves kana tũkarora tũkona spinal cord. Ũguo nĩyo rĩ no ĩmwe ĩngĩrehe thĩna ta ũcio, kana nĩ differential diagnosis ya scoliosis. Ũndũ ũngĩ nĩ mathĩna ta maya wa cerebral palsy. Mwana gũciarwo nĩ agĩa na thĩna wa cerebral palsy nĩ tondũ wa mathĩna gũkorwo makĩoneka hĩndĩ ĩrĩa mũciari araheo mwana ũcio, kana thutha wa gũciarwo, kana just before gũciarwo, mwana angĩgĩa na thĩna ũkũ affect rĩera rĩa kũigana thĩinĩ wa hakiri ciake, nĩ agĩa na thĩna ũcio wa cerebral palsy. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ thĩna wĩtagwo muscular dystrophy. Muscular dystrophy o nĩyo nĩ differential diagnosis ĩngĩ, tondũ muscular dystrophy nĩ mũndũ kana ciana kũgĩa na thĩna wa muscles, na muscles ici ikaga hinya. Ũgakora rĩngĩ mbona nĩ arakũrĩte wega, no nĩ akinya mĩaka rĩngĩ 10, 11, nĩ aga gũkorwo nĩ anjia kwaga kũgĩa na hinya, magũrũ make nĩ manjia kũgĩa na hinya. Ũguo akora mwana ũrarũgamaga athiĩte, rĩu no enyitĩrĩire handũ nĩgetha ahote kũrũgama, kana wamwĩra ikare harĩa thĩ rĩ, Akaremwo nĩ kũrũgama nĩ tondũ muscles ciake nĩ affected na irathiĩ igĩte na weakness. O ũrĩa arathiĩ, o ũrĩa weakness irathiĩ yambatĩte, noguo nake arahotwo araremwo nĩ gwĩkĩra maũndũ maingĩ. Na mũrimũ mũnene hihi I mean, group ĩyo rĩ, mũrimũ ũmwe wĩtagwo wa muscular dystrophy nĩ Duchenne muscular dystrophy. Ngwĩciria hihi wana wĩiguo Duchenne. Ona kĩrĩa mũndũ ũngĩ ndaririkana ndĩrenda gũkũria itanariganĩrwo nĩ Guillain GBS. Guillain-Barré. Guillain-Barré ũcio nĩ mũrimũ ũngĩkorwo wĩ tofauti, nĩ tondũ Guillain-Barré nĩ ũcio ndũ affectaga ona in age, ona andũ agima nĩ affectaga. No ũyũ wa muscular dystrophy mũno mũno ũ affectaga ciana na mũno mũno ũ affectaga boys, nĩ tondũ thĩna ũkoragwo wĩ congenital disease, ũkoragwo wĩ kĩndũ gĩtagwo sex linked disease, ũguo mũno ũ affectaga boys. Kaĩ ma boys ma nĩmonagĩra ũ affectaga maũndũ boys. maingĩ, yeah. Ũguo ũndũ ũcio ũgakora muscle nĩ ciaga hinya. Ũguo o ũrĩa arathiĩ kũrĩ ũrĩa ũndũ ũcio ũrathiĩ ũffectĩte muscles, o gĩgakinya mũgongo-inĩ, na mũgongo no wĩgonye na wonekane tarĩ scoliosis, no mũndũ ũcio nĩ thĩna wa muscles kana muscular dystrophy. Na rĩmwe nĩ ũrĩũka twarĩrĩrie, ngwĩciria, muscular dystrophy na tũmĩkombaina na kĩndũ tũngĩta ũhoro wĩgiĩ muscle injuries, tondũ nĩ nyonete kana tissues, ndiũĩ kana tũgũciĩta tissues kana muscle injuries, tondũ ta rĩu rĩ, ũkoraga maybe mũndũ nĩ athiĩ thecerwo mwana cindano ũru, mwana ũretwaraga akambĩrĩria thĩna, ndanona kana atirarĩ na thĩna, but nurse ũrĩa agakora rĩ, maybe nĩ overworked, amũtheca cindano, but kumbe nĩ trainee ũrarehetwo kana hau kwambĩrĩria hau gatiretwara rĩngĩ nona. So haya, maybe mũndũ ta rĩngĩ just any injury, but ĩgakũrehera thĩna ũtararĩ ho. Ĩĩ, tondũ ta rĩu rĩ, mwana agĩthecwo cindano rĩ, ana haha thutha rĩ, nĩ harĩ ũrĩa na hau thutha hagayanagio maita mana, nĩgetha ta rĩu na hau thutha harĩa ona gĩnduona the area ĩyo ya njikarĩro, mwena ũmwe rĩ, ĩcoragwo raini yumĩte na igũrũ na ĩrĩa ĩngĩ hau gatagatĩ, nĩgetha ũthece harĩa igũrũ, nĩgetha ndũkae gũtheca nerve ĩtagwo sciatic nerve, tondũ sciatic nerve ĩkoragwo ĩgereire na hau thutha wa njikarĩro wa muscles, wa muscle ya njikarĩro ĩtagwo gluteus muscle. Na ĩrĩa nene biũ rĩ, tondũ nĩyo ĩtagwo muscle ĩrĩa nene biũ thĩinĩ wa mwĩrĩ, ĩtagwo gluteus maximus. Hati hati? Maximus. Gluteus? Nĩ maximus nĩ kĩndũ kĩnene, gluteus nĩ muscle cia njikarĩro. Gluteus maximus. Maximus. Na ĩyo ĩngĩ harĩ ĩngĩ wauga? Wauga? Rĩu rĩu ũngĩthecwo cindano, tondũ ĩyo muscle, ndawa icio ciĩtagwo intramuscular injection, ndawa ici cithecagwo muscles-inĩ rĩ, cithecagwo muscles na nene. Uga maco ya hau na thutha ĩtagwo atĩa? Nĩyo ndawa ĩtagwo gluteus maximus. Ũguo ĩngĩgayanio, ĩgayanagio into four quadrants, ciĩtagwo four quadrants. Na ũguo nĩguo nurses mathomithagio mũno, nĩgetha ũgĩtheca cindano ndũkae gũtheca ka quadrant ka hau thĩinĩ, tondũ wagayanio ũguo maita mana, ũthece gaka ga thĩinĩ, nĩ ũgũtheca nerve ĩtagwo sciatic nerve, na immediately watheca nerve ĩtagwo sciatic nerve, mwana nĩ atuĩka paralyzed kũgũrũ kũu, nĩ tondũ nĩ wagĩa kĩndũ nĩ warehe kĩndũ gĩtagwo injury ya sciatic nerve. Ũguo mwana agakorwo nĩ agĩa na weakness ya kũgũrũ kũu, na mwana ũcio ararĩ sawa sawa. Ũguo nurse nĩ mabundithagio wega biũ, nĩgetha magĩtheca cindano magatheca exactly ũrĩa hagĩrĩire. Ũguo nĩ kĩndũ gĩtagwo iatrogenic, ĩ kĩndũ kĩarehwo nĩ ũndũ ũtararĩ ho, kana ũndũ warehwo iatrogenic, warehwo nĩ mũndũ ũngĩ, na mũndũ ũcio ndararĩ agĩe na thĩna ta ũcio. Rĩmwe nĩ ta mũthomaga meciria makwa, tondũ hau nĩho ngwendaga gũkangũria atĩrĩrĩ, no tũgĩe na mũthemba wa kenda wa scoliosis, hihi ta rĩngĩ tũngiuga atĩrĩrĩ, warehwo nĩ kĩndũ, mũndũ ũcio ndaraciarĩtwo na scoliosis kana kĩ, but kaũndũ tugoka toguo tũkuga accident kana ũndũ wamũrehera, tondũ kĩrĩa gĩatũma ngwete arwaru a GBS, he mũrwaru nyonete na ũgakora inamire rĩu gĩthemba kĩu, tondũ rĩu nona muscles nĩ ciagire hinya, akĩgeria gũtembea, balance kana mwena ũmwe, so rĩu ĩkĩhana. Na nĩguo, Kana arwaru a stroke, ona ndũkamariganĩrwo. Nĩguo, na rĩu mũrimũ ũcio wa GBS na nĩ ũkoragwo ngurubu-inĩ ya mĩrimũ ĩtagwo peripheral nerve Aria disorders. Gĩthũngũ gĩothe aria biũ nae nama nama nĩ tũgũcokere atĩ peripheral kĩ? Peripheral nerve disorders. Peripheral na, nerve kana disorders. Peripheral muscles kana nerves igakorwo nĩ ciĩna weakness, na ciagĩa weakness nerves, na nĩ cio twĩtaga ascending motor disorders, ascending. Nerve motor disorder nĩ tũgũci describe wega. Tũgũka. Reke ngwĩre nyina Chege, tondũ ndacemanirie nawe mũtumia mũkeni mũhonoku ũkĩhoera mũno, ndwateire school fees na ndũkanerire ici ciathire harĩa ciagĩrĩire. Koguo nĩ tũgũcokereria thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa gatatũ. Mwĩroreri, ndũgathiĩ na mbere. Hĩndĩ ciothe nĩ ngwĩraga gũthoma to mũhaka kũboeke kamwona aca, rĩmwe nĩ wega gũcanjamũka goro mũgĩthomaga, nĩgetha ona mĩrimũ ĩno ĩigua mĩritũ na ya gũtinda ĩhete andũ stress ĩgatũhũthĩra tũkona gũtirĩ ũndũ njogu. Koguo tũgĩcokereria nĩ tũgũthiĩ na mbere, ndũgathiĩ haraya. Atirĩrĩ, waiguire kũ gũkũ kwa mawega wĩna deposit ya 50,000 nĩ ũretĩkĩrio gũka kwambĩrĩria gwaka no kegĩra na gwaku, tondũ icio ingĩ ũkũrĩha kahora kahora na mwaka hwa ũtekũrio. Ĩni plot ici nĩ cia 50 by 100 na tũraciendia 150,000 cash. Wĩra witũ mũnene tũigire nĩ gũkũruta ũkombori-inĩ tũgagũtua mũkomborithania. Mũgũnda-inĩ ũyũ tũrĩ wĩna mabataro marĩa binadamu akoragwo akĩenda, arĩ mo thitima, maĩ, cukuru na mabataro mangĩ mothe meho. Ũka kuona mũgũnda nĩ o mũthenya na nĩ free. Nacio title ciĩ moko, warĩha mburoti tũgakũnengereria title yaku. Ĩni. Nĩho. Thimũ nĩ 0798 555 444 kana 0724 999955. Atumia nĩo itugĩ, itemi rĩao rĩtingĩhũthĩrĩrio. Makoragwo mekĩrĩte ngũbia nyingĩ. No matuĩke kĩrĩa gĩothe manenda gũtuĩka gũkũ Kenya na thĩ yothe. Kuma mĩgũnda-inĩ nginyagia biacara-inĩ. Gaka ndĩrendia 150. Harĩa hothe moko mao mahutia hatarĩ nganja matigaga rũri rwa gũtũũra. Mehotanĩire ngathĩ-inĩ nyingĩ makĩrũmĩrĩra nginyo cia arĩa maturire gacĩra mbere yao. Nyitanagĩra na Gathoni wa Njehia o mũthenya wa mwambĩrĩrio mohoro-inĩ ma Inoro thaa 3 tabarĩra-inĩ ya mwanya ya Itugi. Kwĩgĩra nyitana guoko ta rũgambi rwa thimũ yaku, hihinya star 860 star 287 hash. Twana tũnini twa thĩ wa mĩaka 5 nĩ tũrwaraga nyamũ ngwĩraga ĩtagwo herpetic gingivostomatitis. Wewe atĩ tacokera. Ĩtagwo Mwisho-inĩ niĩ gwĩtwo Sanamu wa Ndarimia. Tata, rĩu niĩ ndĩ mũkenu mũno. Tata. Nĩkĩ? What is the benefit ya gũkorwo mũkĩrĩma mwĩta cooperative? Mbogo itithiaga hamwe nĩ kwenda nĩ security. Ona ithuĩ hĩndĩ ĩrĩa twĩ hamwe security itũ nĩ mũgambo nĩ ũkoragwo wĩ mũnene. Marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro hwaĩ-inĩ. Gachagua gũthing'ĩrĩria kĩrĩma gĩtikwenyenyeka thengia ya mendekithia ma gũkĩahũrania. Hii ni serikali yetu, hatutoki. We will go for the deputy president's position. Gĩturwa kĩa mũnini wa president gũtumũra ũrugarĩ mwerũ thirikari-inĩ ya ũrũmwe. Mudavadi, Wetangula, Oparanya othe gũtirĩ mathabu ma gĩũteti mareka. Sifuna tiga kweheria Ruto rĩ nĩkĩ kĩngĩ agũkorwo akĩrehera Wanjikũ. Ngumo ya Sifuna kũigĩrĩrwo ratiri-inĩ ciũria-inĩ cia kana nĩekũmĩhandithia nginyagia gĩthurano-inĩ kĩnene. Na thirikari ya Murang'a kũgacĩrithia mũbango wa gũkũhĩrĩria andũ ethĩ na mĩeke ya mawĩra. Twacokereria gĩcunjĩ gĩa gatatũ, tũrarĩria ũhoro wĩgiĩ scoliosis. Ndigũcoka na thutha tondũ na manino ngũtũmĩre thĩinĩ wa Viusasa nĩgetha wathiĩ kana wacoka thiĩ YouTube, nĩ tũcokete gwĩkĩra tabarĩra, ũgacoka na thutha nĩgetha wĩrorere mahinda-inĩ maku nĩgetha ũhote kũnyita marĩa mothe twarĩtie. So tũthiĩ na mbere, peripheral Peripheral neuropathy na peripheral motor nerve disorders nĩ group ya mĩrimũ, na mũrimũ ũmwe ũkoragwo wĩ group-inĩ ũrĩa wĩtagwo multiple sclerosis. Na mũrimũ ũcio rĩ, nĩ mũrimũ ũaffectaga nerves, peripheral nerves, nerves iria ikahutio o ũrĩa ciroka ciambatĩte. Rĩu ũguo thĩna ndũrauma harĩa spinal cord-inĩ yo yenyewe, no thĩna ũyũ ũrauma kũrĩ nerves icio cienyewe. Na kĩrĩa gĩkĩkaga thĩinĩ wa mĩrimũ ĩyo rĩ, nĩ nerves nĩ ikoragwo ithiũrũrũkĩirio nĩ ta waya waya thitima ũrĩa ĩkoragwo ĩthiũrũrũkĩirio nĩ insulation. Ũngĩrora, waya thitima nĩ ĩkoragwo ĩrigicĩirio nĩ ka plastic keho nĩgetha ndĩgathiĩ ĩgĩteaga ĩgĩteaga thitima kũu rĩera-inĩ. Ũguo no taguo nerves cikoragwo cithiũrũrũkĩirio nĩ kĩndũ gĩtagwo membranes. Membranes ici rĩ, cingĩtarũka rĩ, nĩ itũmaga impulses kana thitima ĩrĩa ĩragera nerves-inĩ rĩ, yage gũthiĩ ũrĩa kwagĩrĩire. Ũguo muscle cigakorwo cikĩaga hinya nĩ tondũ impulses ya ici iragerera nerves ici rĩ, ndĩrathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire. Ũguo ũgakora mũndũ nĩ aragĩa na weakness, na hihi mũno mũno ĩkoragwo ĩ ascending neuropathy, mũno mũno ĩkoragwo ĩ ya kwambata. Ũgũkorwo mũndũ akiuga agĩa na weakness kwambĩrĩria na kũrĩa kĩanda magũrũ-inĩ, mũndũ agathiĩ weakness ĩyo yambatĩte yambatĩte nginya mũico-inĩ ĩgakinya gũkũ ngingo-inĩ na ĩka affect kĩrĩa twĩtaga vital organs. Ũguo ũcio no ũkorwo bado ũrĩ another differential diagnosis ya scoliosis. No rĩu scoliosis mũno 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 mũno, harĩ diagnosis, wona mũrwaru oka, nĩ tũkũhota kũrora, nĩ tondũ ta rĩu kĩndũ kĩa mbere nĩ ciana icio ciũkaga ĩ tondũ ciũkaga ciĩ age ĩyo ya adolescent. Mũndũ okaga augaga rĩngĩ nĩ mũirĩtu, nĩ arenda gwĩkĩra ici citagwo sleeveless kana citagwo atĩa? Spaghetti top. Ona icio. Ĩ, no rĩu ekĩra rĩa mbere rĩ, akona ai kĩande gĩakwa rĩ Kĩinama. nĩ kĩinama. Erora gĩcicio, ekũhota kwĩrora mbere na thutha rĩ, akona ai gĩciri gĩakwa rĩ nĩ gĩcomoku na thutha. Ũguo mũno mũno rĩ, ciana ici cinũtaga thĩna ũyũ mahinda marĩa rĩngĩ cirethamba kana hĩndĩ ĩrĩa ciathiĩ mathako, makerwo akerwo nĩ nĩ ciana arata ingĩ. ake, By the way, nĩ ciana iria ingĩ. Actually stigma nene, Dr. Chege, ngũ support, yumanaga kũrĩ kwĩrwo nĩ andũ angĩ. Nĩguo. Eh? Ona ta rĩu ũngĩkorwo baba wanyu ti wanyu, ti mamu wanyu kwĩraga, wĩragwo nĩ andũ angĩ, nĩo makwĩra we ũretĩĩa ona kũu ti kwanyu. Bathĩ tigagai gũcoka gũkorwo ũguo. Maybe nginya mũndũ arahithĩrĩra kaũndũ, but other people, so nginya ciana, yes, I support it. Tondũ ta rĩngĩ aciari mũciĩ nĩ marageria kũmũhithĩrĩra nĩ ũndũ wa ngoro yake, but athiĩ na gũkũ nja na cukuru, Nĩguo. ũkugĩrwo nginya ka weakness ũtoĩ wĩnako yeah. Ĩni ũguo rĩu ũgakorwo nĩ stigma Ya nĩ kugĩrwo. Tondũ akorwo nĩ dancing, rĩngĩ rĩngĩ mũirĩtu ũcio nĩ ararĩ dancing, rĩngĩ nĩ ararĩ kĩrathi ici cia ballet kana tũndũ ta tũu ũguo, kana nĩ ararĩ wa volleyball, ũgakora mwana ũcio nĩ anjia kũ retract na nĩ atiga gwĩka atĩa, kũ participate mathako-inĩ macio, tondũ nĩ arerwo ai mũgongo waku rĩ kana nĩ mũinamu mwena kana ũmwe. Magĩkatwo. Ĩĩ, kana exactly magĩkatwo corona, ndangĩhota kũ balance mwĩrĩ wake nĩ tondũ wa mũgongo wake gwĩka atĩa, kwĩgonya. Na ugire mũthiĩre wake nĩ ũgũcenjia, sorry. Exactly, mũthiĩre wake ũgacenjia nĩ tondũ ndarahota gwĩka atĩa, To this magũrũ pelvis ndĩrahota gũ tilt ũrĩa tondũ wagĩrĩirwo ũgĩthiĩ rĩ, pelvis ĩgathiĩ ĩgĩtiltaga up and down. Rĩu ĩno yake rĩ, nĩ O tondũ cabbage nĩ nyinamu carrot. mwena ũmwe rĩ, ĩgũthiĩ ĩtiritĩte o mwena ũmwe, ĩgũthiĩ ĩtiritĩte o mwena ũmwe handũ ha gũ tilt right and left. Rĩu ũguo nĩguo mũrwaru oka kana mwana oka rĩ, ũguo nĩ twambaga kũmenya kũria kĩndũ kĩa mbere nĩ kũmenya mĩaka ya mwana ũyũ, nĩgetha tũmenye kana e mĩaka-inĩ ĩno ya growth spurt, nĩgetha tũhote kũmenya ũndũ ũyũ rĩ nĩ idiopathic. Ta rĩu rĩrĩa ũgũka ena mĩaka 12, 13, 14, 15 hau ũguo, ĩyo nĩ tũkũmenya nĩ ĩrĩa twĩtire idiopathic. No oka kana ge kanini, nĩwona hihi nĩ hĩndĩ kanjia gũtembea, kena mwaka ũmwe, kena mĩaka 2, kau kangĩũka kena scoliosis rĩ, Kau nĩ tũkũmenya nĩ ngurubu ĩrĩa ĩtagwo atĩa? Congenital. Congenital ya gũciarwo nayo. Exactly. Ũguo nĩ tũkũmenya rĩu nĩ kana ihĩndĩ rĩrĩa nĩrĩo rĩagĩrĩirwo gwĩthondeka ũrĩa rĩagĩrĩire. Na mũthondekere wa congenital scoliosis na idiopathic scoliosis nĩ ngũrani. Na nĩ ũgũtuonagia mbica nĩguo ĩrĩa ĩ hau screen-inĩ. Ĩĩ, ĩno ĩ hau screen-inĩ. Ũguo ĩno rĩ nĩ mbica ĩrĩa tũhũraga. Tũkahũra x-ray. Na kĩndũ kĩa mbere mwana arĩkia gũka na mũndũ arĩkia gũka, twamũthima na tuona mahĩndĩ, tuona mũgongo wake nĩ wĩgonyete, kĩndũ kĩa mbere nĩ kũhũra mbica ya x-ray. X-ray nĩ ĩteithagia gũtuonia atĩrĩrĩ, mũgongo ũyũ wa mbere rĩ wĩgonyete ha? Wĩgonyete mũgongo wa na igũrũ kana mũgongo wa gatagatĩ kana mũgongo wa kĩanda. Twarĩkia kũmenya ũguo rĩ, nĩ tũcokaga kũrora wĩgonyete degrees cigana. Akorwo wĩgonyete harĩa igũrũ rĩ, nĩ tũthimaga degrees, na degrees cia mũgonyokere wa mũgongo nĩcio ciĩtagwo Cobb's angle. Ũguo ndagĩtarĩ ahota gũkwĩra nĩ tũrathima Cobb's angle. Na twathima degree icio nĩgetha tũhote kũmenya severity, kana tũhote kũmenya mũrimũ ũyũ waku rĩ, kana scoliosis ĩno rĩ, nĩ mild kana nĩ moderate kana nĩ severe. Bethe ndokire thibitarĩ yaku Thika ngĩkora nĩ ũrĩ rura, ndamakire. Nĩ tũrĩ rura. Nĩ yakĩ? Na rura rũu rwĩtagwo goniometer. Nĩ rwa gũthima degrees ta icio. Nĩguo nĩ tũhotaga kũigĩrĩra x-ray-inĩ kana ona mwĩrĩ-inĩ wa mũrwaru ũrĩa nĩgetha tũhote kũmenya degrees, akorwo nĩ ta maru cigonyokete degrees cigana, akorwo nĩ mũgongo, ũndũ ta ũcio. Ũguo x-ray nĩ tũteithagia kũmenya nĩgetha tũngĩthima tuone degrees nĩ below 20 degrees, ĩ mũgonyokere wa mũgongo ũcio nĩ mũnini gũkĩra degree 20, tũkamenya nĩ mild disease. Ndanyita. Twathiĩ degree tuona nĩ degrees twathima tuona nĩ gatagatĩ wa 20 na 40. Iyo nĩ moderate disease. Mild, eh? No, mild nĩ twarĩkia to 20. 20 to 40, 20 moderate. To 40 nĩyo moderate. Kuma 40 to 40 gũthiĩ na igũrũ, iyo rĩu nĩ severe disease kana severe scoliosis. Nĩyo no nginya tũmĩthondeke kana twĩke, no nginya twĩke operation. No ũrĩa wĩna below 20 ũcio twĩkaga kĩndũ gĩtagwo watchful waiting, nĩ tondũ yahota kwaga gũ proceed tondũ ĩna mild disease. No no nginya twĩkare tũkĩmwĩkaga monitoring. Ũguo nĩ egũka tũmwĩre no nginya ũkage thutha wa mĩeri 4 kana mĩeri 6 nĩgetha tũgaikara tũkĩkũroraga nĩgetha tuone kana mũrimũ ũcio nĩũreka atĩa, nĩ ũrathiĩ na mbere. No akorwo nĩ moderate disease ũyũ wa 20 nginya 40, ũcio naguo nĩ twĩkagĩra braces. Braces nĩ kuga tũkamwĩkĩra ta rĩu mbica ĩrĩa ĩrũmĩrĩire ĩyo rĩ, nĩ harĩ ĩngĩ nguona hihi ta ĩrũmĩrĩire ĩyo ĩrũmĩrĩire ĩyo nĩ ya operation. Next. Okay, nĩ harĩ braces ciĩtagwo spine braces. Nacio spine braces ĩhĩtie ĩyo. Spine braces nĩ kuga atĩrĩrĩ, agoka tũkamũthondekera mũcibi. Nĩwona mũgongo ũrĩa ũgonyokete rĩ, agathondekerwo mũcibi ũrĩa ũkũgirĩrĩria mũrimũ ũcio gũthiĩ na mbere. Ĩyo nĩyo ĩtagwo spinal bracing. Spinal bracing. Ĩĩ, na tũgaikara thĩ tũkaria na mũciari wa mwana ũyũ na mwana ũyũ tũgaikara nĩgetha tũmakamũiguithia wega. Tondũ brace ĩyo rĩ, ĩrutaga wĩra wega angĩkorwo nĩ ekũmĩkĩra gatagatĩ ka mathaa 14 na mathaa 18 harĩ mũthenya. Ũguo o ũrĩa mwana aramĩkĩra mũno rĩ, ũguo noguo ĩrigagĩrĩria mũrimũ ũyũ gũthiĩ na mbere. Ĩyo ĩtagwo bracing. No angĩkorwo mũrimũ ũyũ nĩ wa neneha, nĩ wakĩria degree 40 gũthiĩ na igũrũ, rĩu nĩguo twĩkaga operation ta ici. Rĩu operation ta ĩno nĩyo ĩtagwo spine fusion. Ta rĩu mbica ĩrĩa igũrũ weno rĩ, tũtanakinya harĩ ĩno rĩ, ĩyo nĩwona nĩwona mũgongo ũcio ũguo ũgonyokete. Tũgoka tũgekĩra cuma. Nayo anga nĩ double. Ĩyo nĩ double major. Actually nĩ ũmenyire ona no ũmenye double major. Ĩyo ĩngĩrũmĩrĩire rĩ, nĩ gũkuonia rĩu mũgongo ũcio ũyũ nĩ wa mũndũ ũcio uma hau mbere. Mũgongo ũyũ nĩ watuĩka straight. Nĩ tondũ nĩ twekĩra cuma na ciareka atĩa, na ciarũnga mũgongo. Ũguo harĩ operation cigana ũna twĩkaga ĩrĩa mũno mũno twĩkaga nĩ kĩndũ gĩtagwo spine fusion. Ũguo tũgoka tũkarũngaria mũgongo, na twarũngaria mũgongo rĩ, tũkanyitithania mahĩndĩ macio nĩgetha mahĩndĩ macio matige gũkũra rĩngĩ, macio ma mũgongo. No nĩ harĩ operation ĩngĩ twĩkaga angĩkorwo mwana no mũnini rĩ, harĩ ũrĩa tũraihagia mũgongo mwena ũmwe. Mwena ũyũ ũkũgonyokete rĩ, tũkaraihia mwena ũcio na he gacuma keho netaga growing rods, keho rĩu gathondeketwo ka kisasa, karĩthiaga rĩu mũndũ arĩũkaga arĩũkaga rĩu noko tũrĩkaga atĩa, tũrĩthiaga tũkĩongagĩra, tũgĩkaraihagia tũgĩkaraihagia. Rĩu wambui nĩ ũkuona rĩu wĩra ta ũcio, nĩ ũkuona mwana ũyũ kana mũndũ ũyũ wagonyokete mwena ũyũ, na nona mũgongo wake nĩ weka atĩa, nĩ watuĩka straight. Ũguo nĩguo twĩtaga kĩndũ gĩtagwo spine fusion. Ũguo no twĩke fusion, ũguo no tũraihie mũgongo, na ona gũkuhĩhia no tũkuhĩhie mwena ũyũ uma mũraihu rĩ, no tũkuhĩhie mwena ũcio nĩgetha ũiganane na ũyũ ũngĩ. Ũguo operation ĩrĩa tũgwĩka ya mũgongo rĩ, ĩkũringana wa mbere na mĩaka, nĩ tondũ ũrĩa tũgwĩka kana gaka ka mwaka ũmwe mĩaka ĩrĩ ĩtatũ rĩ, tiguo tũgwĩka ũyũ wa mĩaka 16 ta ũyũ. Ũguo nĩ gũkũringana na mĩaka, nĩ gũkũringana na mũthemba wa scoliosis ũrĩa wĩnaguo, nĩgetha tũhote kũmenya kana gũthondeka operation, gwĩka operation ĩrĩa yagĩrĩire. We rĩmwe nyonaga ta ngĩcianjiaga ndagĩka ciakwa tondũ wa rĩrĩ, rĩu ta makana mana mana mati ndagĩka 3, na nĩguo ndĩraigua ndĩna ciũria kĩhĩri, koguo nĩ tũrĩbatara scoliosis part 2 actually, tondũ ona ĩna maũndũ maingĩ, tondũ na mamwe ngwĩciria ũrathiĩ ũrengarengete, tondũ ta rĩu nĩ tuma tũhutĩrĩrie andũ a stroke, kana andũ arĩa tugire atĩrĩrĩ, ũndũ ũyũ ũrehagwo kũringana na ũndũ ũrĩa wamakora mũtũrĩre-inĩ. So nĩ watarĩria ũhoro wĩgiĩ treatment. Njũrie kĩũria, ĩno spinal bracing and spinal fusion megũtũra na cuma? Ĩno cuma rĩ, ĩtũraga ĩkoragwo ho, no mwana arĩkia kũhona rĩ, na mahĩndĩ marĩkia kũgwatana rĩ, thutha wa mĩeri ta 9 mwaka ũmwe rĩ, nĩ tũrutaga cuma icio. No rĩu tweka spine fusion ĩyo to nginya tũrute, no ĩkorwo mwana nĩ atigĩtie mĩaka mĩingĩ ya gũkũra rĩ, nĩ tũrutaga cuma nĩgetha itigathiĩ ikuhĩrĩirie ngothi ikuhĩrĩirie ngothi. Ciũria ici ingĩ tondũ nĩndĩramenya no ndĩciririkane na no cieterere hĩndĩ ĩyo ĩngĩ rĩ, he kĩũria itarenda tũtigatige ndikanariganĩrwo next time. Kũrĩ aya kũraihĩria, kũrĩ aya ngwĩrire nĩ nyonaga nginya mwena ũmwe nĩ makuhĩhirie kũgũrũ nĩ tondũ wa kwĩhaca. Nĩ kũrĩ amwe mũtumagĩra iratũ ndaihu angĩkorwo nĩ wakũra nĩ kuma 40 and above, ĩrauga nĩ severe and there is nothing you can do about it. Si ndio umesema? 40 to kwambata, 40 kwambata ĩyo rĩu nĩ thire mũno. And also wacoka uga kũringana also na mĩaka rĩ, nĩ mũroraga kesi ĩrĩa mũtekũhutia na operation kana atĩa. But rĩu nĩ tuge atĩrĩrĩ, to mũndũ ũcio ndũrenda gũtũra ũmũpanicaga na ũhoro wĩgiĩ kũinama kana gũthua, na nĩ twaririe ũhoro wĩgiĩ mũthutũkanio ũrĩa ũkoragwo wĩna society. Aya nĩo tũkoraga mũtumĩire iratũ ikaraiharaiha. Rĩu mũno mũno rĩ, ta rĩu mũrigitĩre wa kana gũthĩnjana spine tondũ wa scoliosis rĩ, nĩ one of the most technical surgery. Nĩ tondũ no nginya ũgĩka operation ĩyo to balance nĩgetha mũgongo ũtuĩke straight, kũgũrũ tũcoke gĩtũ gĩtagwo spinal balance. No nginya tũcokie spinal balance nĩgetha kĩande rĩ gĩcoke level ĩmwe, mahĩndĩ maya ma njohero macoke level ĩmwe. Ũguo tweka operation ĩyo rĩ, kũgũrũ nĩ gũgwĩka atĩa, nĩ gũgũcoka harĩa kwagĩrĩire. Ũguo acio matithondekagĩrwo kĩratũ. Arĩa mathondekagwo kĩratũ nĩ arĩa kũgũrũ gũkuhĩhĩte, hihi gũgakuhĩha nĩ tondũ wa hip joint gũkorwo ĩna thĩna, kana hihi mũndũ ũcio anagĩa na thĩna rĩngĩ hihi wa tibia, ihĩndĩ rĩrĩ rĩa mũthirimo kana rĩrĩ rĩa kĩero rĩgakorwo nĩ rĩnyihu nĩ tondũ wa gĩtũmi kĩmwe kana kĩrĩa kĩngĩ. Acio nĩo tũthondekagĩra kĩ kĩratũ. No aya a scoliosis wona twameka operation thĩinĩ wa severe disease acio kuma 40 degrees na kwambata, nĩ tũcokagia kĩndũ gĩtagwo spinal balance. Na waya mena moderate disease ya 20 to 40, wona meko spinal bracing, kũgũrũ kwa at least bado nĩ gũcokaga near normal, nĩ gũcokaga near normal. Ũguo akora to nginya meke atĩa, to nginya mathondekerwo kĩratũ. We ndagĩtarĩ nĩ ndagĩka ciathira, he kaũndũ ũraigua itanakũria na nĩ ũngĩenda gũkagwetaga scoliosis? Rĩu ũhoro wa scoliosis, kĩndũ kĩmwe ingĩenda kũgweta nĩ atĩrĩrĩ, wona mwana ũyũ wĩna andũ aya, mwana ũyũ kana andũ aya mena scoliosis, nĩ andũ normal thĩinĩ wa society. Mũndũ ndakauge hĩ mwana ũyũ nĩ koragwo arogio nĩkĩo agĩte na iguku, nĩkĩo agĩte na gĩciri kĩmwe kĩoete mwena ũrĩa ũngĩ. Aca, na mathondekwo rĩ, nĩ macokaga kũrĩ mũtũrĩre-inĩ wao wa kana kũmũhe marĩtwa. Ĩĩ, kana kũmũhe marĩtwa. Na rĩu ona mũno mũno arĩa mekagwo makoragwo na thĩna nĩ airĩtu, nĩ tondũ wa kũgĩa kĩndũ gĩtagwo stigma, nĩ tondũ wakorwo rĩngĩ nĩ arenda gwĩkĩra sleeveless ũguo, na no nginya rĩu twĩ ta society tuoye ũndũ ũyũ na tũhote kũmanyita wega nĩgetha onao makagĩa na kĩndũ gĩtagwo self esteem. Ke tũiye ndagĩka ĩmwe ya mohoro. Hau wagweta harĩ ũhoro wĩgiĩ That's another question ngũkũigĩire. Atumia aya rĩ, makinya kũgĩa ciana, nĩ makahingũka normally? Mũtumia wĩna scoliosis. Mũtumia wĩna scoliosis, gũkũringana twekire fusion na harĩ level ĩrĩkũ. Let's say mũtiĩkĩte, tondũ ndagĩtarĩ kwaria matienda othe mekũ afford surgery yanyu, let's be honest. Aha. Yes. Rĩu angĩkorwo tũtiĩkĩte tondũ arĩ na mild disease kana moderate disease rĩ, mũndũ ũcio kana mũirĩtu ũcio rĩ, ena chance ya gũkagĩa mwana o kawaida, nĩ tondũ muscles ciake ciĩna hinya na nerves ciake ciĩna hinya, ũguo hatirĩ handũ nerves ciĩ compromised. Na hihi ĩrĩa ĩngĩkorwo ĩna thĩna nĩ tondũ nĩ type ĩno severe, nĩ tondũ severe, kĩndũ kĩa mbere, mũgongo nĩ wĩhaca mũno ũguo, na ũhoro wa gwĩka kĩndũ gĩtagwo ona spinal anesthesia kana epidural no ũkorwo wĩna thĩna ũguo. Na acio tweka operation, acio nĩ tũ encourageaga acio magekaheo mwana na cesarean section, nĩ tondũ wa gũkorwo wa mũthondekere ũcio wa spine kũrĩ severe disease. Ona ĩkorwo nĩ severe disease, no nĩ agire gwĩkwo operation, tondũ magĩkoragwo marĩ kũrĩ o marĩ o kuo, ũkona ndekirwo operation no arĩ o kuo, ũgakora mũgongo nĩ wĩhacĩte mũno, acio tũ encourageaga magekwo kĩndũ gĩtagwo cesarean section. Na ti kuga atĩ hihi tarĩngĩ mwana ũrĩa mekũgĩa nĩ aka inherit? Aca. Okay. Rĩu ĩ, tũririkane kũrĩa tũngĩgũkora. Ti gĩthomo gĩathira, mwĩroreri, nĩ mathaa mathira. Nĩ ngatho, Wambui. No nyonekane Kenai Orthopedic and Spine Center kũrĩa mwena wa Thika, nyũmba ĩtagwo Maisha Height, kana kũrĩa Thika level 5 kana Kijabe Hospital. Ĩni. Sawa sawa, thank you so much, na nĩ ngatho mwĩroreri oro ũndũ ũmwe na nginya mũthikĩrĩria witũ, nĩ tondũ nĩ wathoma kaũndũ. Scoliosis, wona mũndũ bara wa mwena na wa thĩ, tiga gũtheka. Wona mũndũ na mũrimũ, ngwĩraga ithuĩ, nginya we ũranjĩndorera, nginya ithuĩ twĩ haha studio, no ũgũithio nĩ kamũcakwe. Actually, mũgĩkũyũ ugaga atĩ njamba ĩrũndagwo nĩ mũcakwe, so you never know, onawe no ũkorwo wĩ very healthy, maũndũ mothe ũgakinyanĩra, but kaũndũ kamwe tu gagoka gagacenjia mũtũrĩre wa ũgima mwega waku wa mwĩrĩ. No we tarĩngĩ wonaga arĩa angĩ, ũkambia kuga ĩ, ũkĩririkanaga kwao kĩ, ũgakĩrania ndeto, tigana nacio, tondũ ũgima mwega wa mwĩrĩ mũheani nĩ Ngai, na nowe ũngĩhota gũcokia. Marigĩtarĩ ona marigita nĩ kũrigita marigitaga, no Ngai nĩwe ũhonagia. Na nĩkĩo ngũririkanagia atĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ, ũtonga ũyũ ko nĩ ũcenjanagio na mbeca, gũtirĩ gĩtonga kĩngĩkua kana kĩrware. No rĩu tondũ ũigananagio nĩ Mwathani na ndũthomaga mabuku, nĩkĩo ngwĩraga nĩ kĩrathimo wĩnaguo, ũgacokeria Ngai ngatho. Bye bye.